Tũraihanĩrĩria. Reka tũraihanĩrĩria. Yes. Mũrĩega andũ a Ngai. No gatinga kĩrĩa mũcimwa. Jikana ukamukijire. Obio Kisauni. Hi, how are you? Habari gani? Uko salama? Very good. Yes. Good. Oh, yeah. Adele tatia? Aitwo Waita na Suluhu. Oh. Kucia Suluhu ucio ni deputy wake. Oh, ndigwa Suluhu ndari gwatiriri. Suluhu no. Anyway. Ana toigiro riria mariki actually. Niguo wega. How are you ni? Mutukama kenyu ugo muraigwa kuthutha ni mheshimiwa reka campaign na thutha. Mheshimiwa reka campaign shopping center ya Kisauni. Nyarenda gite kia governor. Yes. Leo mutukarigo niki kurathi. Karibuni sana. Karibuni sana. Yes. Karibuni. Luce Morugi, how are you? Karibu sana. Sawa. Sawa. Yeah. Leo alikiona boss digital migo. Ona kia ndona ri. Ni kuriga ndarikana ngari yaku ni rona thutha. We ndikuonete. Na Ngai ni mwega tondu maiko ma Ngai nya kurathimire. Thank you. Ona twikire Pastor Garuya we. Grace Muriuki hi. Yeah. Jina Pastor Garuya ri. Wala wajira morido. Yes, how are you? How is everything? Kopoa? Good to see you. Tuko hapa. Turegaine kuria mwana wa Malindi. Yes. Yeah. Na twina mahinda mega muno makiria na twicira tumacerere umuthe hwaini. Kama unatuona just say hi. Kama unatuona twire hi. Na nigetha tukwaririe. Na nyenda kumenya nginya andu akuria makoragwo. Akandika hi. Ona no andike kuria ri tukamenya. Twire wiko by the way. Naomi Njoroge twire wiko. Tuambie tuko wapi? Twiga tukumenyanaga ithu tugakwira twi matu. Yes. Kuruga to Miami Gardens. We nawe ri uraturora wi mwena uriku? Twire wiko. Yes. Ona ko Kario bangiandika. Haria hothe uri. Ndukamake. Ndikaigua hinya kugweta. Ona ko wi Kinyona. Andika kuria gwaito. Twire wiko we uratwirorera. Na nigetha tumenye. Yes, na iko wali na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa Saturday. Ona no twire tulikuwa na nyinyi sato. By the way, Wednesday. It was on Wednesday. Eko twari hamwe. Beno amenya Wednesday twathie kuo. Rĩu ũmenye wiki ĩthira ndũ kumenya. Tondũ ona ta kwari Saturday by the way. Tari weekend. Ona ta kwari weekend. Rĩu ũgũkũraia gũkinya mũthenya wa Saturday. Loisita atwire kũrĩa Saudi. Niko Saudi. Loisita ko Saudi. Naomi uko wapi? Watu tu haha ri. Ito ndio muthomu biu. Saudi ule ciana mwena uriku? Saudi. Ona roge joria Saudi joria Malindi. Tiro thiko na. Abetika tu haha Malindi nako. Well, tumire na guko. Na guko ni ningimenya. Mrego karebo na urura. Ando hata musi hata
Gavana nĩ arĩkia Gavana aretwo anga Waitanga ki aretwo Waita mwemo ha shopping center actually mama ha thutha witũ na gucia no wĩra maretha by the way yes no wĩra maretha anyway so thank you Regina David ndo anoka karibu sana Regina David mundu gwitumire mukamia haria Juja ndai kuraihu arauge ha Juja no Juja ri gutiri kundu gwa bũrũri wa Kenya na kuja gwĩtagwo Juja nanga Juba Grace Muriuki arauga we ari Rwai Grace Muri Rwai ucio ari Rwai na kemere mukamie Juja ndu andu maciragia ati riu gutiri ati andu me Kenya matwirolagira matubuataga no baruthi ya kaundu gaku ndirambire kumenya by the way ni uri gathina ga gucererwo kejugira baruthi ni uri gathina ga gucererwo tondu riri tugithie marindi ri ni wende utiri gongona igima ati wachekire ini uri mundu wa mwisho pio tare wa mwisho go check in na a minute yari hingo asa wekire ri bana ndu gutariria mundu wanjirie by thaa imwe ngoroke wanja-ini kia ndege ni ndenda kuhingia watho ucio ndege rauma thaa imwe wibange mathaa ma ona igikura thaa imwe ri umeka no gukira thaa 9 kurigana kuri rauma actually ndu aginu kwira mundu mathaa mare gukinya tondu mundu rakuma na ikuru ri wamwe ni thaa imwe uri kumenya atiriri nguma thaa 10 cio tuku waroye menye ngume tigite ndeka 20 wona wewe ni thaa imwe ri weigirire kwigirira asa ndakire atiriri ni wanjirie nginya kiwanja-ini kia ndege thaa imwe ndonjirire ni kuri tofauti ya kunjira atiriri ndege irakura thaa imwe na tofauti ya kunjira riri nginya kiwanja-ini kia ndege thaa imwe ni ndakena ona hindi wahurire thimu kwa ndi nyumba ati na hindi ingira airport ndariga weheka niki ureke guhera tabu wajita ni kunjita utareke kwire mbere atuingirite kihunjio-ini tondu njo muthu wina kihunjio turi airport he kaundu ka hapenire agituma tucererwo gukura na ithaa rimwe ka mutongoria wa bururi akinyite ati ni ararandi airport ndege gukurite ikarugamio ikahingurwo murango na igakura rugamai na murango ukahingurwo riu ndira wamakire riri he mutumia twariganitie nake hau ndaikarite hau uguo ari gukana guthuka yathuka tondu mundu agaririe ri ari ahingirite na maniuru good morning everyone, I want to inform you airspace has been closed riu mutumia ndanyitire ecirie twaru atiriri ati ni athuka no nitweteire makanika ni aro wow nuona yambite kuhingwo airport yahingirwo one good hour ithaa rimwe tu kwira ihinda iritu tondu aingi mari ageni aingi matiahotaga kumenya niki guthiaga na mbere na undu uria warigithagia angi mena tension already kuma gweko ni athuka ucio kimuongere tension ingi ati no gwitikirio yumbuke hana uguo mena ihinda iritu muno no andu ingi ni makenire andu ingi matimakuo ni ndege aria twathiite nao ureke ngwire ri that was an event like no other yari igongona ria riri reke ngwire ma niona ndaigure ndakena muno na ona ngucia percentage ira twene na andu ri aingi o matire makuo ni ndege andu ingi au matie mathie na ndege no undu uria wamakirie ni ati nie ingiatigirwo ni ndege no aria matari mathie nayo makinyite gatene na maumite bururi wothe thiini wa Kenya na bane andu ari othe twathiite nao makinyite on time na marabirie kunjira atiriri atakana tutigitie buroti ingi cia Diaponi iyo ciathirire tene iyo irisha na iyo story kaisha na tukabunga iyo waro wa Diaponi ni muthiru no riu muikara mutegereirie oro uguo kinya mweri wa 4 na wa 9 10 ri he kindu kingi kiriko muikara mwichonjo nituroka nikuguo toni wa mbere gutigwo ni ndege muthuri hana netigangitwo ni ndege maita maigana ona riu kwa njara gwatirire mangendigire ri na ni muone igongona ri tungecokia riu reke ngikwire ndagire atiriri ngiredi akigwo ni ithindu ki gate ile main gate ya kigira airport woima Mombasa road mundu wako wa Uber ri ngimwere Kenya be ngurihe nigetha kungithuka hoe lift mukire uria ungi ndo haria ngari tigagwo mundu wa Uber akirage na inyu mukire hari wikio screening ndathie mukire uyu ungi ri ngiona Uber gokite kangi ngira mundu ucio akiciuni pe lift na nitacho akijera riu no nginya be hoe muthii uria akuite uria urihite bahati njega mundu ucio wa Uber ni njui njihia kari baruthi uyu nitakuhete rutha ngira kwana nie ingiatigirwo hau ndaire bathi kwana nie ingiatigirwo ni ndingakuirwo mundu ucio angiaruria riu atiriri mundu enda guthutuire riu mundu enda gutuhingia mundu twari lift gariri atia angiatutigirira hau uguo nie ndaheirwo ka lift na ngigitwarwo
na tiga nĩyo lift na mũndũ ũcio wa Uber tondũ nĩnjũĩ biũ biũ nĩarĩhetũkĩra video ici Ngai witũ akũrathima mũndũ ũcio no watumia ndigatigwo ũkinya harĩ mũrango-inĩ ihenya ngĩmwĩrwo marindie koja ndakorire gũkĩanĩrĩrwo kwa ndamena atiriri kuna mtu mmoja amebaki akona kwa hapa nje si umwambia ingia nikuvuka ndakorire gũkĩanĩrĩrwo nona ĩrĩa ĩtagwo final call andũ igwa na mauga final call those who are boarding no reke ngoma ndarakĩragio nĩ igongona rĩu tondũ ũririkane Jumatano yathire rĩ day airport ndathire ngĩhũrwo thimũ ngĩrwo hello Mr. Maina habari yako mzuri sana na twaragia gathu tuwe tuhorete wega muno habari yako mzuri sana na kutoka airport naona ndege iko karibu kuondoka na naona grupu yako haijafika na ni mweri 18 grupu gani si ile mnaenda nao Maridi ngemoria tunaenda leo si mnaenda leo na ni tarehe tunaona kimera hapa wakija abu angalia ticket sio theri cia mweri 18 ndakinya Maridi guthikomera maitera manyu makenjira ithu twekirwo watwirire riu ri tugikate twambukire bitigiti ya keri ngoma nyagete kurehe riri cikiura riu gwikate ngoma nyagete kurehe ciengica nyingi muno no ni no medionagia ngoma mugongo ngimwira riu ona kana andaigana ne group ya andaigana marengi ona rehe anga 100 ona marehe maundu macio mothe no twahotire guthii na mbere agege gutaithia no ni tugithi macini cia gucikara kurehe thigithigi mandakwira ma no na faina riri ngai aratũhotana igongona riu riothe ni rathire wega na he njamba iguru riga tũraheire mũgũnda na njamba icio ni cirakenire muno undu ucio ndorire ni mo he githomo kinene muno ndirakubundithia andu ndiramabundithia na ndagĩka nini muno atĩ nĩ ndaugire mũndũ ena ciringi 2000 mũndũ ũmwe tu arũgame oke atuge Pastor Garuya haha ũguo he mũndũ warũgamire ihenya mũno agĩũka akĩhe Pastor ciringi 2000 ũrĩa ũngĩ nake konya kinya ciringi 1000 ngĩmwĩra ongerere ĩngĩ akĩongerera 1000 by then ona kana no ongeire 1000 nĩ brother ya Queen Esther niĩ ndĩramakire mũno tondũ Queen Esther acokire kũnjĩra ira yes niĩ ndiamenyaga nĩ brother yake na akĩnjĩra nĩ ta irĩhi nake warete 2000 rĩ akanisani ya Rosari akagĩmbĩra warĩ wa VIP ya mbere ya Diaponi aya ũrĩa wokeria wa mbere yes na ndĩrerwo atĩrĩrĩ atĩ he mũndũ acio erĩ he mũndũ warutire ciringi 2000 na ndarĩ na mbeca atigĩtie mũhuko oguo tũgire akĩhanyũka na ihenya akĩruta ciringi 2000 aciga thĩ ũguo rĩ aikara thĩ rĩ atĩ thimũ ĩkĩgamba tititi akĩona mũndũ tũrĩte regeta kũmũrĩha thirĩ wake rĩ amũikĩre 15 kamũira akonfirm kana nĩ ciaingĩra rĩ atĩ akĩona message ĩkĩingĩra atĩ nĩ matumia 2000 kule ranch haya yes I'm telling you haya reke njuge atĩrĩrĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mahingĩrĩirio nĩguo tondũ ona kwĩna andũ marutĩte ũguo maganyita ũguo mekaitio ũguo mendaga gũkĩra nĩ tondũ rauga Kenya nĩkahe mũndũ gũkĩra athi gũkĩra njũkĩre yes kwĩna andũ metereire gũtongorio no gagĩko kamwe kana kauma ho rĩ kauma kana ihenya mũno na koguo mũtikamake harĩ ngũranjĩire atĩrĩrĩ we nĩ atũiguaga na akĩmenya haha hena ũndũ akĩandĩkĩra sister yake akĩmwĩra atĩrĩrĩ pena hiyo pesa haraka sister yake nake rĩ oya thimũ rĩ amĩkũbekanirie ũguo koguo ndarona nona mũndũ ũkũĩ ahũra rĩ ndĩraingĩra koguo ũrĩa wĩna kũrĩa ng'ambo nĩ arona no ũyũ thimũ yake ĩikarĩte atĩa rĩu acokire ũyũ akĩoya thimũ ekora ngũhũrĩirwo nginya thimũ ngandĩkĩrwo nginya message andũ arĩa matatũĩ rĩ matingĩ understand ũguo nĩ kuga atĩa no andũ arĩa matwĩroragĩra haha menja wa bũrũri aingĩ rĩ nĩ mamenyaga korwo nĩo mangĩarutĩte ihenya tondũ reke ngwĩre baruthi tondũ wona twarĩkia gũkũmiami nĩ tũgoka bathe no nĩ igongona rĩa gũkũ tũkarĩkĩra haha kĩwanja-inĩ igongona rĩa gũkũ tũkarĩkĩra gũkũ kĩwanja-inĩ na gũkũ reke ngwĩre gũkũ tũtigathiĩ kũrugĩrwo irio tũreherwo na kũu cigacinagĩrwo harĩa tũkĩrĩagĩra haha ndegwa kana ndegwa cigacinagĩrwo haha tũkĩrĩagĩra haha ũguo igongona rĩa gũkũ miami rĩu mũthenya ũcio rĩ andũ aya no magĩtwonithia ingĩkauga atĩrĩrĩ mũndũ ena ciringi 1000 arehe baruthi aja hako karitaritũhia ona ingĩkarituhia njuge nĩ ũru mũno rĩte 2000 ũcoke he mũndũ mũgũnda wa 250 gatarĩ uge mũndũ wĩna ciringi 1000 anengere baruthi rĩu nona hĩndĩ ĩyo watũgakorwo tũmetereire mĩtambo-inĩ rekagũrĩ tũkamera atĩrĩrĩ na mũthenya wa igongona nĩ mũthenya fulani na mũgakorwo mwĩtarĩ tondũ Maina marĩa ndĩhe kaũndũ akauga magoka na mbeca makuĩte ũguo mũthenya akuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa gatũmwo advice mũndũ nĩ akuage cash ũgoka igongona handũ Maina rĩ no menye no wĩke ũndũ ũmwe no njuge ndĩrenda andũ 10 mahe baruthi mũndũ 10,000 wone ciaingĩra meteire mũgũnda rĩ ũmere o hau ciauma cicokage oroho
no korwo hetirie andu acio umere Ngai amurathime ata ndiye wamenya mundu okaheana umere hena mundu wina 100,000 unginengera baruthi no makarehe no marĩkia twĩtokire tũmanengere mũgũnda no mokira atano mere ukai o ũguo mũrĩ ũkai mũnengere itara nĩ ciigana tukaranjĩtie na nduru thikararia marĩkia njĩra Pastor Karuya atĩrĩrĩ Pastor Karuya rũgama ndĩrenda ũreke ihooya nĩ ũndũ wa andũ aya nĩ ũndũ wa ngoro ya kũheana na maneana mũndũ 100,000 amenya nyũrutire ndũngiuga atĩrĩrĩ mbia wahotha nĩ wahotha ndũngĩthikanĩra-inĩ atĩ ũkwenda kũruta 500 waruta 1,000 atũngĩtie change koguo wahotha nĩ weka atĩa igue Pastor Karuya mwathani akubio mũno kanitha eko ndiatona nĩkuona tũracira aya Pastor Karuya ũmũthĩ ndũrĩ kuo na twatiga nake harĩa na by the way ũmũthĩ baruthi akũrũgamĩrĩire 100% arenda kũheana kilo kĩndũ kĩrano tu peke yake twambĩrĩrie kũria mũgũnda wa Miami Gardens yes atĩrĩrĩ njembe njokie ngatho thikongũrari ũhoro wa kiugo tondũ andũ aingĩ nĩ maracokeirie nĩ marakenire mũno nĩ Pastor Karuya nyambe njuge ũguo because andũ nĩ mamakaga pastor ndakae gũikio kĩrundu-inĩ ataramenya hii nĩ ũmenye gwĩke ngũre mũhunjia nĩ ũiguagĩrwo mũndũ ndakae gũthiĩ kũndũ taito itaraheanwo rĩu makenete mamũhũrĩire thimũ na message ati kumbe andũ acio aku marĩ ama kumbe andũ acio aku nĩ ega na nĩ ndoka ngũthomagĩra message haha yes ona indi na nyingĩ mũno andũ nĩ mandĩkĩte message nyingĩ in fact I wish no nyore pick one of the messages nĩgetha andũ makamenya atĩrĩrĩ ona rĩrĩa ũrakenererwo nĩ wega by the way ndiririkana wega message you know one of those people mandika message good morning Farodhi, let me tell you my son can't stop talking how awesome you people are. He's so Christ like people. He's so Christ like people. Transparency, good heart, lovely people, etc. I'm ever grateful knowing you three. Even having opportunity to fly is something he will live to testify. Yes. Nginya kũtwara tuna ndege nĩ ũndũ wa gũtũra aragia ũhoro waku. Haya heno ngina kĩranyarĩria uga atĩrĩrĩ glory to God for the occasion. It turned to be a fellowship with God. Was Happy George, he is a son, also got a free title. May God continue increasing you even to a level you shall be able to build gated community houses. Amen. And we receive that one. Icio nyumba no tugaka. Koguo ri ni andu aingi muno marandikire message icio cia wendi mwega. And we thank God. Na ithuĩ twendete Pastor Karuya tondu hindi ya twamwarĩirie we nĩ ũkũririkana ũndũ ũyũ twabangire gwake kanitha kona ũririkane hĩndĩ twathire kũgũra itĩ rĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa pastor akenire nĩ ũndũ wa itĩ na marine board na andũ akiuga nake nĩ akehotha thia anointi mũgũnda witũ kũrĩa mwena wa Malindi na out of kwĩhotha kũu rĩ onake arateithĩkĩra oho tunahotire kuona buroti cigana by the way imagine buroti ithatũ na ithuĩ nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩu pastor rĩ gũkũ nĩkĩo ũramũkĩria ĩka ng'ima ya gwakĩra children's home na by the way that children's home rĩ you tima nawe mundu gekinya nyegutuma kinya mbeca ara kwambĩrĩria kũmĩaka reke tuge atĩrĩrĩ wĩra wa Ngai rĩ nĩ mũingĩ nĩ aruti ũkorwo wagĩte na ithuĩ gũthiĩ tũkanoga nĩ kũruta wĩra ũcio wa Ngai na tũrutaga nake Ngai agatũrathima buroti nĩ ndaheanire andũ marigirwo mũno ndaciana nĩ tondũ wa kĩ no he gĩthomo ndendaga andũ mathome na ihenya atĩ ndĩgũkoragwo na marĩhi ma kũheana andũ acio ndametetie 2,000 rĩ gũtirĩ kĩndũ mamenya nĩ mekũheo nĩ ngwĩrire ũcio warĩire buroti ya mbere ũcio warutire 2,000 na ihenya no mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa na niĩ ndiamenyaga no nĩ ndamũrora ngona mũndũ ũyũ nĩ familia harĩa tuokire tũgĩikara nona andũ mwarĩkia gũ check in rĩ rĩu tĩa mũikara nĩgetha mweterere kũbondi ngĩmakora maikarĩte handũ na Nimoras makĩarangia ngĩikara ho na nĩ mũtana akĩnjĩra Farodhi ĩtie kĩrĩa ũrenda we na akĩrĩha geraria nĩ hurũkĩte hau tũkĩarangia ona dinoti ngiuma hau ngĩthiĩ washroom ngĩcoka o twĩ hakuhĩ ndege na nĩ kinyire rĩ nĩguo tũramenyana niĩ rĩ he kairĩtu ngajikara wega andũ a Ngai mũtũra tũthikĩria he kairĩtu ndendaga na ũnyite wega ngũgũtwara ikinya gwa ikinya ngude mai haha hena ũhoro andũ aitũ haha hena ũhoro ngude mai haha ona nyumu mũtigathiĩ ũrĩa mĩtambo we are coming back ani nĩ kũhea tũndũ kana ndũnjĩra tũndũ twaku mũndũ wa Ngai nĩ ngũkweherera niĩ kĩndĩ gĩtherĩ niĩ ndĩ history by the way
tondu wa mbere ni ndairwo kanitha-inĩ ti tũrairwo gĩthaka-inĩ ndairwo gĩthaka-inĩ koguo history ya tũmoto tũu rĩngĩ no thikĩrĩria ngwĩre twacoka mĩtambo-inĩ na nĩ ndĩmũreha yes nĩ mũririkanaga kairĩtu ndĩmwĩraga ndarugithirie keki gatiokire kũrĩa kai ndarutaga wĩra Capital Center kai uchumi ngirugithia keki ndĩ Jogoo Road harĩa Karoreni kai wanyitha alafu kairĩtu karĩa ngwĩraga ndatũmagĩra fare o Kakamega ona wewe wanarĩrwo fare niĩ yakwa nĩ ndĩ proper kwanja kanjĩraga gagĩcoka rĩu rĩ kairĩtu gaka rĩ karutaga wĩra mĩkawa-inĩ ĩyo ĩ taũni no ũyũ nĩwe warĩ manager this guy ũyũ wahotanire Buroti nĩwe warĩ manager wa mĩkawa ĩyo ĩtano rĩu kairĩtu kau gakoragwo M-Pesa-inĩ mĩkawa ĩyo ĩtano nĩ yarĩ na M-Pesa haha thĩ mũkawa wa mbere wetagwo Spiders harĩ na Steps harĩ na Tropez harĩ na Jazz Dami yothe tũkairĩtu gũkaruta hau koguo ndathiaga ngarũgama hau kando manager okaga kanjĩra ũyũ nĩ manager ngehehera ikara kando customer ehera rĩ gacoka tũkarangia rĩu kanda ĩno rĩ nĩ manager arĩ manager wa mĩkawa ĩyo nĩ handanyita mũno ti manager nĩ ti manager manager ndanyita mũno uga wĩ mũrĩre fare nama mũthuri ũcio nĩ mũira ndangĩhota kũmenya kana nĩ yarĩirwo no nĩ anyonaga ona ũngĩthiĩ CCTV-inĩ cia mĩkawa ĩyo yothe rĩ nĩ ũkũnyona tũ M-Pesa-inĩ tũu ndaikaraga hau kando no ndĩna matirastia tũraria ũhoro wa rĩrĩ na tirastia but one tũraria ũhoro wa 2013 2014 ndĩ mũkũrũ Nyambura nĩ waira Nyambura nĩ waira ndũgana rũu ona nĩ arũĩ Wanyambura ũkĩrora Ngai eka ũrĩrĩ niĩ ngoragwo ndĩ open Wanyambura tũ story tũu tuothe ũigua angĩkũhe nĩoĩ nĩwe ndamũheire nĩkĩ na njĩre athurithirie mwe niĩ mũtumia yakwa ndĩmwĩraga maũndũ mothe nĩgetha angĩkerwo ũgĩ ũcio nĩ ũrimũ nderirwo tondũ nĩũmenyaga nĩ maũndũ maingĩ mũno waneka na mangĩhota kũmamenya nginya ũtoĩ tareke ngũrie atĩrĩ barũthi na njũrie andũ aya nĩ wega mwaige na mũtumia kana mũthuri ũkamwĩra maũndũ ma na thutha ũrĩa wothe waneka mũthuri wothe ũkwendete nĩ akwĩraga maũndũ macio mothe rĩu no thiĩ Wanjikũ wakwa ndĩmwĩre atĩrĩrĩ wona itana kũhikia tũtanahikania ndeka ũũ tarĩu ona Wangarũ kana tũthiĩte ũguo rĩ ũkona mũndũ etoka kamwĩra atĩrĩrĩ nona ũyũ twarĩ ndũgũ ndũgũgĩthiĩ ũguo menya thuri tũriganagĩrwo no umĩre atĩrĩrĩ ona ũcio atũgeithia twarĩ ndũgũ wĩigaga angĩtũganĩria ũkarĩa nũruga mwĩra atĩrĩrĩ haiya nona ũcio thakora kĩendia hau nduka ĩyo kana ũkamũhe ga story he mũirĩtu ndendete hĩndĩ mũmwĩtanĩtie agakwĩra atĩrĩrĩ ũkĩnyonia ng'ania agũtara 10 ũkaigua atĩ nĩndaheana tĩri ciothe but nĩ kwagĩrĩire ũkĩaraga mũtumia history yaku yana kũ kamere kana mũtumia Ngarũ ya rĩera-inĩ rĩ ũiguaga akiuga ciana 15 aca icio nĩ iria mĩrĩgĩrĩria no akorwo nĩ iria thomithagia no imagine wakwa atĩarĩte Wangarũ he ciana athomithagia akaiguagĩra rĩera-inĩ atĩ nĩ 15 ũcio nĩ wĩra wa Ngai no ndamenya nĩ ũcio nĩ harĩ wĩra wa Ngai na wĩra wa kũrĩrwo fare wanyita macio nĩ maũndũ maigana merĩ ngũrie pastor rĩ kwĩ hĩndĩ atarĩ mũhonoku nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ga-season karĩa nĩgetha agĩũke kũhonoka rĩu ũrenda kuga ndarĩ na ka-history we barũthi kĩrĩa tũgwĩka rĩ tũrĩetha mũthenya niĩ rĩu wĩna maũndũ maingĩ mũno na kau nĩ kamwe tu ka marĩa wanekora namo na no nyende no nĩ maũndũ macio ũkwĩra andũ aya kwa history ũcio wahotanire kĩrĩa kĩu niĩ ngwĩre atĩrĩrĩ ũcio nĩ ahotanire no tũiga atĩrĩrĩ arũme othe nĩ magwo nĩ gũtuĩka open kũrĩ atumia ndingĩhota nĩ Wanjikũ nĩ arerorera ona arora niĩ ndingĩhota tondũ rĩrĩ ngũmũheire kona niĩ ndikĩrĩ no cuke Wanjikũ no areiguĩra angĩ mangĩmenya mekaga interview marĩa andũ terĩ kana atatũ rĩ atĩ ona ũcio ti kũhetũka hetũkire rĩu nĩokire kĩmbahati mbaya akĩrara wona retagwo rĩrĩ elimination method ũgakorwo ekaga interview ya andũ erĩ atatũ agathiĩ akĩeheragia tokorwo we wekirwo interview ũgĩũka interview yaku he ũngĩ wakoretwo ima kũu ta ithaa na ndwamenyire na nĩkĩo wagerithirio njĩra tofauti na ũgeragio kana ũkiuga atĩrĩrĩ ndĩ stage ũgĩkĩra ithaa rĩmwe wetereire nyũmba ya mbekirio gwĩkwo clearance nĩgetha arũme nĩ mĩkora arũme korwo metwo meitũrũre
maundu maria maneka he murata wakwa mwena ndigukwira nui njira niĩ ndingĩmũria ndio ndingĩmwĩra ndigukwira nui ũngĩ ndingĩmwĩra no wanjĩra no ngũ-connect sawa aha he murata ũmwe waku athoci akwa rĩ he mũndũ akĩndiganĩra ndeto ici aca please andũ aya nĩ matwĩroreire ndũkagwete nũ othe kũmenya nũ aca niĩ ndikũmuga sawa rĩu ekire ũguo ĩ mũthenya ũmwe rĩ nake nĩ mũndũ ũcio ahikĩtie ũmũthĩ nĩwe wekirwo ũguo he handũ arĩithirio mũri mũno nĩgetha gwĩkwo clearance haiya mũri proper koguo nĩ maũndũ mahape ona tondũ nguga tarĩ kĩrĩa arĩithirio mũri proper no ũmũthĩ ũyũ nĩwe wĩkuo na arĩithirio mũri hĩndĩ ĩyo ithabu nĩahĩtũkire finally nĩahĩtũkire finally no nĩ he handũ arĩithirio mũri nĩgetha ũkorwo gwĩkwo clearance haiya na rĩu ngũria tene barũthi tondũ maũndũ manyu moĩ niĩ mamendi maũndũ andũ moĩ nĩ interview cia mũthemba ũyũ mũndũ ekire wauga ndũmoĩ nĩwe ũkũhunjia tondũ no nginya ũkorwo wĩ mũhunjia akorwo ndũmoĩ tiga kũnithurete ni barũthi tiga kũnithurete ni njĩra atĩrĩrĩ oiga ndũmoĩ no ũhunjirie tondũ rĩu ũkĩrĩ mũhunjia we aca barũthi this is very serious kenjuge ndũngĩnjigĩra ndũngĩnithurete ni atĩ njuge ũndũ itoĩ tondũ maũndũ macio in fact reke ngwĩre niĩ ndiũĩ gĩtũmi kĩa rũme kwa nĩ kũ mũndũrũme guo nĩ gũka haha live atarĩrie mũtũrĩre wake kuma ikereka mũikare mũĩ tũgwĩka ũguo tũhe andũ aya date twĩ nawe tũrĩthi mũthenya ũmwe twĩyanĩke we wambĩrĩrie arũbũkũ na arũiti tondũ ũrĩa atumia aitũ wona wambĩrĩria rĩ warĩkia na injoere no thitima ingĩkora rĩ ndũĩ ndũkanĩmbure niĩ thitima cingiũra no rĩu nĩngwenda gũkũria atĩrĩrĩ reke nĩngwenda ngorwo wambĩrĩte tondũ arĩrĩ maũndũ maya tũrauga haha rĩ no warie kĩũndũ ũteithie andũ aya haha kana ũteithie mũndũ ũmere atĩrĩ interview ciĩkagio rĩ nĩ example ya interview rĩ ĩkoragwo ĩrĩ kĩ nona ũmatarĩ ta mere maũndũ matatũ ma interview nĩkwenda maũndũ macio niĩ ũgire kwendia mũgũnda nawe nĩguo maũndũ marĩa mamũkenagia na arauga atĩ ndamagereire no rĩu topic ĩyo ingĩmĩambia amĩheaga ateithĩre ya ndagĩka ta 20 kĩhunjio kĩhea ndagĩka ithano nĩguo ũkĩhete kĩndagĩka ithano no maya arenda marĩ ndagĩka 20 topic ĩyo mĩambĩrĩrie go interview by the go interview ũgakũria kĩũria ũkanjokeria na topic ĩyo thaa ici ĩrĩte ndagĩka 10 na kĩhunjio ũkĩhete ndagĩka ithano tahunjia kwanja tũrĩkie hunjia tũrĩ mũgũnda Pastor Igocia ti mũrũgamo wake auga ti mũrũgamo wake nũrauga Pastor ona rĩu atĩrĩ nginya nĩmariganĩirwo nĩ kwendia mĩgũnda nĩ barũthi ũrĩa ndeto cia kũrĩrwo bĩa niĩ ndauga ona nĩguo ngũtambũrĩte sawa aca niĩ tamaka thĩna waku nĩwe ũtenderagia ũhoro niĩ ngwaragia ũhoro wa mũndũ warũgamire na ngiri igĩrĩ cia mbere nĩ wega waku nĩgetha ume ndeto rĩ no nginya ũhinywo ta kĩguũ ũhihinywo ũcirute rĩu no ngĩranjũria ũcio warĩire bĩa ku ũcio warĩire bĩa kũmbaire ndiĩ kwaria na thaa icio no ũrĩa ndanyitĩre atĩrĩrĩ ũrĩa wambire kũrũgamia space nĩgetha kĩrĩa ĩkirio nĩwe wĩkuo ngwĩciria kĩrĩa ekaga rĩ reke tuge we nĩ mũnene tondũ rĩ taugĩrwo Uhuru hĩndĩ ya okaga kĩwanja-inĩ kĩa ndege rĩ air space yambire gũkirio nĩgetha ingĩre rĩu ũyũ nake rĩ no gwekirwo wetwo wĩ mũnene air space yambire gũkirio nĩgetha wĩingĩ rĩu rĩ na nauga nĩwe wĩkuo mũthĩ koguo kaba ũgwetereire space kĩrĩa rĩu mĩaru atumia mararigwo atĩrĩrĩ ngwĩyũka ona niĩ hihi ka interview kwanja rĩu ũngĩmenya competitor ũrĩa wakoretwo ima nĩgetha wĩingĩre abade ũgĩrwo no gothiĩ ũrĩa mũthuri waku mũria atĩrĩrĩ njĩra no ndũkahenie kwĩna interview wekithirie oye ndũkamwĩre tondũ nĩ ũkũmaka no mwĩre akwĩre ma no athuri mendaga gũtaimwo rĩrĩ baithĩ ũngĩenda mũthuri waku ahingũke rĩ mũtware harĩa endete mũgũrĩre kĩrĩa endete egũkũhingũkĩra kahora ũtekũmenya atumia nĩ arĩa mathecaga moĩ cindano ona inĩ kũgeria rĩu Oli no nĩ twagĩthire Malindi tũgĩgĩka igongona na andũ magĩkena na andũ magĩthiĩ na magĩkĩonera beach na andũ magĩendaga kuma harĩa Vasco da Gama nĩ maregeire ho ona makire mũno Pastor Ngaruya nginya nyamũ Merio nĩ akuhĩrĩirie nĩguo akĩcia Meri ĩrĩa arũgamĩte harĩa ndiũ kana ũranjĩraga atĩ he Meri yathũkĩire hau
he meri ithukire hau tiguthuka yeteire maĩ moke maingĩhe ĩcoke ĩthiĩ fishing tiguthuke ko ithukite kĩmeri kĩu kĩna kĩhana gũcura hau kĩu kĩa blue he kĩmeri kĩ hau kĩroneka Gladys Bata rauga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩatũmire mwana wakwa ahĩtũkwo nĩ mũgũnda mũndũ ũrĩkũ ũcio wahenire ngiri igĩrĩ tũrĩ Miami tũtirĩ tũrauma gũkũ ũguo Ngai gũkũ mwena wa Matu na karibuni sana nĩ tondũ twĩ gũkũ na Pastor Faruthi by the way tũkinyire nĩ bara cirakĩrainishwo gwĩciria monaga video ndamekire hau nĩ barabara ikũrainishagwo kĩragita gĩakwo hĩndĩ kĩoimĩra na ndamaka atĩ nĩwe gũtwara kĩragita kĩu niĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ niĩ njũĩ maũndũ maingĩ mũno wona toka ground operator wa gĩtinga arehe maũndũ bote ũga ndekũruta wĩra rĩ nĩ kũmwĩra o rĩu woe kabagi ũinũke ngoya ngathiũrũrũka nakĩo ngarĩkia wathiĩ gwa surveyor wakwa arekĩra bacon wega rĩ ũgaciĩkia maũndũ maya mendaga ũkamenya maũndũ maya me mothe ũguo rĩu ũngĩrora gũkũ Miami Gardens rĩ nĩwona ũkwambia kũgĩa shape nĩwona mababara ũrĩa nĩwona ũkwambia kũgĩa shape rĩu ũguo ngari ĩyo ĩ bara as we speak ngari ĩyo ũrona hau ĩ bara na me hau nĩ harĩa tũrarũgamaga no thaa ici nĩ bara rĩu icio nĩ barabara na gũkũ kuna rĩu barabara ciambia gũikũrũka rĩu cikũrũkĩte ũguo rĩu Miami Gardens nĩ rathiĩ ĩgĩtara shape ĩrĩa yagĩrĩire na tũcoka tũirige guothe wega twĩkĩre gate kũndũ nĩ kũraigua na gwĩkĩrwo gate rĩu nĩ kũndũ kũrathiĩ rĩu kwagĩrĩte rĩu ũguo yes rĩu haha tũrũgamĩte tũrĩ buloti namba 90 na namba 89 buloti namba 89 and 90 89 and 90 89 and 90 yes koguo hau niho tuikarite ndagika ino guku mwena wa Miami Gardens mwena wa Matu karibu sana bwana Faruthi thank you so much riu ri guku ri turarikirie kuria Diapond na turatigiria ni twa deliver riu niyo turekire atiraheana taito oratwara andu marona na andu ratigire na makena tondu ni twenda nona gikeno kiu ni gia bata muno makiriria turengira the next project na thank you muno tondu ni wega tuge atiriri thutha wa andu gukena ri na guthie kuria Diapond anganita maretereire tuthie open day nigetha magure guku by the way that's the point yes kebiri kira makiria andu ingi maretereire tuthie kuria nigetha riu mahote kugura guku tondu hari Faruthi kwina andu ona merwo taito ciekuo ri kwina andu bado maraikarite moya atiriri rĩgũtitio horo wa ma ona kũrĩ andũ marĩ gwatirĩ andũ ciothe tũkũrĩhĩra ndege kana twĩna mbia nyingĩ atĩa no ũma nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wothe wanĩrĩra andũ rĩ mĩka acio nĩ wa ũhingia koguo rĩ maraikarĩte metereire mone kana ũhoro ũcio tuga nĩ wa ma na nĩkĩo ũronia andũ makĩhũra thimũ na magatwandĩkĩra message gũtwĩra niĩ ona ndagũrĩte ĩrĩa ya gũtest na nĩkĩo ũronia just kuma mũthenya ũcio nginya ndagĩka ĩno rĩ over almost 20 plots cigũrĩtwo nĩ ũndũ wa kĩ tondũ andũ nĩmaronire nĩma kwĩna wĩigĩrĩrĩki wĩho na hena topic Faruthi tũrĩhutia tondũ he kaũndũ kũrĩa ndaugire ngĩgweta ũhoro wa andũ a diaspora ũrĩa rĩngĩ mathũkũma mbeca ciao na njĩra ciĩtiganĩte ona kurũka makorwo na mathaa manini mũno na pressure ĩrĩa mekagĩrwo nyenda ona gũkũ makĩrwo matũme mbeca no arĩa mena ũgwati menya andũ acio maũndũ marĩa mekaga atĩa mageragĩra he mũndũ anjĩrĩte rĩrĩ kamũtangarie topic ĩyo nĩgetha andũ arĩa mena kuma makamenyaga kĩrĩa tũthũkũmaga na gũkũ ũrĩa tũkĩonaga na thĩna mũingĩ magatigaga kuona ta rĩrĩ atĩ gwĩtia tu o gwĩtia tondũ ona maraugire tuthiaga gũthũkũma no ithuĩ tũteithie nona kaũndũ kaũndũ tũrĩcoka tũhutie no rĩu rĩ acio othe marahotire kũgũra Miami Gardens thutha ũcio tũma kũrĩa Marindi God bless you ona me ũthina mbere kũgũra no aratwĩra atĩ nĩ ekwendetherwo mũgũnda Kilifi Cecilia tutatafuta tu nĩtũgũgwethera tũkũmwethera kũrĩa guothe mũrenda nĩ tũrehothire gũtuĩka anyu mũtũhũthĩrai ũrĩa mũkwenda na bau tuikarĩte ndio kanyo rĩu karuhuo ke hakega ĩno mĩona idaro ũguo ndĩrona kũndũ kwega tondũ warĩrĩ makĩria rĩu ĩno nĩ bara by the way nĩ barabara ĩharĩa mwena ũrĩa harĩa andũ marũgamĩte bara ikũrũkĩte ũguo haha ngari rũgamĩte rĩ ĩno nĩ barabara ĩthiĩte nginya kũrĩa mũico ĩno ĩgacoka ĩgaikũrũka ĩgaikũrũka harĩa ũguo hena ĩngĩ harĩa mũico yumĩrĩte bara ĩrĩa ĩyo nĩ bara ikũrũkĩte ũguo yes cithiĩte cikũrũkĩte kũu guothe tũrĩ rĩ mita 20 nĩ shopping center hena dispensary ĩno nĩ kanitha haha thutha witũ ya Redeemed Gospel mũkĩra ũrĩa ũngĩ hena dispensary hena nĩ primary kana high school ĩyo ĩhau ĩrĩa tũikũrũkĩte hena high school haya ũcoke rĩu ingĩre shopping center na hau nĩho mũndũ gwĩtwo ngavana ekũrũgamĩte oro rĩu thaa ici na nĩkĩo nĩ watũcerithĩrie twamba kũgũra waja ndaigua maũndũ marĩa erĩra andũ haha nĩũndũ maigua amera mahande makongo matitagĩrĩrio maĩ matiendaga thumu acoke marehere macini ya gũthondeka makongo amera sio ni kama kuchukua pesa chini ndauga yes
Sio siasa. Good. Karibu sana Miami Gardens. Na huko ni kundu kwa kuigithia na Njoki ngatho kuri mundu uragurire broti. Was it 4? Is it 4? Actually it's 5. 5. Yes. 5. Na hari angi makimukuhiriria moiga ona ne mekwenda kumukuhiriria ona angi turahura thimu turi haha mundu ucio agurire broti nyari rimwe na rimwe no wone ta mundu ucio hihi erigitwo according to understanding ya hi mundu wa kawaida tondu kuri mundu tari ona kuria diapond ni kurika kuri mundu agurire share 12 ibethe ni aratumanite we no arika he mundu agurire broti 10 share 10 ga by the way share 10 tukumwongereria cio ka 12 eni eta gwatia dikana uririkana twari yake agurire broti 10 tukimuongerera 2 ta imagine mundu agurite broti ucio ciothe mundu ucio hatiri ka undu onete ona ucio aragura 5 aratumire muthuri wake tutikumweta ritwa abete kugura muthuri oka aramwira ai kuna ni kwega arathira atuma mbeca na ongerwo nginya broti imwe ungikora we shopping center ri ati uhakanitio ni kanitha na shopping center ri kari kigio kuma aturi Kisauni primary school and secondary school. Nona nduthie atoka hari oguo. Ciri mukiro wa barabara. Neyo ni barabara meinie hau. Na niwe gomere kuma haha guthie hari aramieri ni 6.5 km. Yes. No ino ni barabara meinie haha. Ino ni barabara meinie no kuma hau guthie ramihari. Neno ni kanitha 6.5. Ino ni kanitha ethutha witu nona ha ngari ni. Rugiru andu marona ri. Yes. Na mkono maririkana ri niho producer oire tap agucirie tap na kamera toro kwina mai mamuberethi na kwina nginya thitima kanitha-ini ino nona guku kuria uri mundu gate uragura ati nigetha ati gwakura wakorania nakuo guku no ngenda guka wake umuthi una wikare guku ri uguo niguo kungithie igo uguo no guraga indo haria nduka-ini na ciana igathie thukuru mukiro uria shopping center na kanitha ukaingirwo haha thibitari ndikiri haha na thibitari guku wana ngihiuha atiri kare maundu mariku makoragia bururi mai thitima thukuru na thibitari macio nimo meguku Miami koguo ri kiria gatumire tugeta project ino Miami ri ni tondu twarorire maundu maria mothe matumaga bururi ukuri maundu maria mothe investor wothe aroraga wa mbere aroraga barabara akarora mai akarora thitima akarora thukuru na akarora thibitari maundu macio mothe guku Miami mekuo by then mwana waku kuma ha uthi thukuru akwa thukuru irathio tha emwe angiumaga nyumba tha emwe tigithere ithatu naguo akagamba huwa bara na no ithu twathia kilomita ndathiaga kilomita ndio tancia 15 ithu twathia handu haitha na ndagika 10 maguru na ugacoka no imagine muri wa mugwanja kwaura na muthu nowe kuria wathia after no nginya ume tene riu ri ni ndari kagwe we wathia ukona gitingi tari mundu turi umire tha 11 cia rucini gitingi akanitha mundu tuturana guaya na kwe umire nyumba tha 10 riu ri guku Miami ri kiria gatumire andu maturi twamehere tauniki no tondu he maundu twarorire na tukiona maundu maria mothe andu mendaga riria bururi urakura ri nimo mekundu guku uguo na tugo guturuga atiriri tauni ĩ haria actually ni meters haria uguo haria ndona haria uguo hau niho tauni iri actually mugunda uyu ri he muthuri wa guku tauni wokire akihe proposal akinjira tondu guku ri tauni-ini ri muthuri ucio akinjira atiriri tondu guku ri tauni-ini ri mwana thina ngiye kundu guku haru thina ngiye 50/100 kamu tagiti na ngiye 40/80 ito ni tauni-ini nima mugunda ntungira ngiye broti ya 40/80 kana na 40/60 tondu tauni-ini no na we tauni tukiuga atiriri reke tunengere andu itu diaspora kindu kingimataithia kindu kinene kiu no kironda turatinangia 50/100 ona ciri tauni-ini oro uguo turatinangia 50/100 riu githikiririe kandu aria meguta tauni ni nene hari aingire cio maikaraga ku githe matiri ka guikara guku uguo yes guku ni kundu kwega guikara uria ri Beth no wamuikiria mapu Beth ndimuikiria mapu na ona ngucianya tumite mbeca thimu-ini yaku na he mundu uria twariri SK Gichama aruga yakwa ndukaneane in few days Mr. Maina ndona ikia tunini ikia one hot mutumia mwega na ndecira ni muda ya pwani ni muda ya pwani yes musevete Beth ya pwani ni muda ya pwani naigirira one hot ciake Beth ni ciakinya ndona ki ni inbox zimefika we he mundu andika hau atiriri ati kwa hiyo topic nilikuwa nakwambia uuliza watu wa home why they don't text back wakipata pesa same way wananitishaga
Athiriri by the way hega kamutugo kau gakoragwo ho na andu aguku mundu angitumirwo mbeca nduigana ikinyire na ti wega na please mungigatutumira mbeca muone da ukuriply message ukamenyaga either ndionete message yaku tondu nigitio kinene muno watuma mbeca ri ngakuriply ngakuonige ni andu batumaga message ngakura ni ciakinya ona ukaigwa save ndiratumira mundu ungi ciringi 5,000 muthenya wa ma na huthira akuria mundu niki utananjira kana ni waciona tondu riri tigitio kwa kuria mundu ndatumira mundu mbeca mandi utuku on that day ngimura thimu ngimuria tiriri na nikumwenda muhe ngiri 5 hello ona goda kuria kana mbeca ciakinyire ndia kona ciakiurire anjire atiriri ni ciakinyire ndigute nigukuhurira thimu ndwe watumite utuku ngirigwa atiriri na nditwirathina kuma mandi wenda kujikire ciakinya mbeca icio ati ndigute nigukuhurira koguo ri nigitio kinene muno uno cio uria rauga turia andu acio gicagi atiriri matumirwo makuga ni ciakinya niki ati matua no nginya utumire no he kaundu kau keho we mbu witu nake ekirie process nditu no nginya ati atundumira ngimwire na nikuheo kwanja waheo nikio muona ungikora nda ucokeria mbeca ukamenya ndionete mbeca ciaku ndirikania tu tondu nyenda wona ciaingira ngakumenya njira ciaingira yes Queen Esther nioka Queen Esther tutwaraga mahenya uwo Queen Esther murona haha ai ati cici na cama ma nona ucio ndare tu kwa uria warire bwetu muru wa nyina ucio wari ucio mwere wa keri ucio ni muru wa nyina anjire ko makomerera thimi thi uguo ati tuza good day aya turorio turendia broti ici atia good broti cia Miami Gardens ri bei turendia thogora ngimara 250 na before meriteri njire bethi augari kana tume icio ngibanteni nguci ya aragura cash atakwenda kuigirira cash ndakambe gutuma thaa ici atume after thaa thita tondu atuma ti kuingira sawa riu ri broti icio ri na thogora ciringi ngimara 250 no ni kwenda kujira andu thiri imwe ti mbeca tungithura nyingi tondu broti ici kurigana uria kuhana area no broti icio cihana ri ona ko turendia 500 ri no cithie egwa no ndakwirwo ndu umwe ithu turamba guteithia andu a diaspora by the way na ndio niki ndagire na wendo munene muno na andu a diaspora tikuga ati no tuki ona ndi mendete muno no hena undu ndagire na wendo munene muno wa andu a diaspora akwere nyona tariri niki wonaga ngigeria ku make speech yakwa twikuria ri riari gugu be speech yakwa na kitu riu aya mokire nginya guku no tumenyeta kwariria riku na weka rika hita tureke ngwire ma ona wathi yakwa ri ugekora atiriri uranduecia andu batarakuona mutai na baire heka undu ungegweta undu kugweta turi guku tondu ri baire reke ngwire urandure maundu meri aya mokire kuona no aria magurite mena kuria no aya urandure ciri information wari wa muritu nguga atiriri broti ni cia ngiri 250 na broti icio na kofa ru twacikire thogora munene neri it's worth no nyundu wa wendo wa andu a diaspora ri uria ndakwire ngimera atiri thimu ni rathumbura na hena andu marahura ni ngumarenga ndanyihie nginya volume ndiramenya kurathie nguoni kanyamu gaka niko gakona thina nguoni kanyamu gaka ai uyu kana uguo ni ukuru tukamake ni ukuru naguo wahura hodi ri ni ugakinya miaka yakwa ukoragia no wenja nyume riu ri ngiri 250 no broti ici ri ona ko turendagia 450 ri ni worth broti ici ni worth ona mbeca icio no riu ri ni undu wa wendia andu twenda wana kuria ri tukiona turi mahega project ya bei ya thi na kundu kwega na nikio tugire na thogora ngiri 250 na tucoka tukiuga icio ngiri 250 ri within 1 month ri no ko cikiriete kana ugure na installment tu kana ugure na thogora ngiri 280 wambe urihe ngiri 50 balance ri urihe na mĩeri 3 tukiuga atiriri ungienda kumenya uhoro uyu wothe makiria kana ungienda kumenya uhoro wa mirihire ri ona ungitwite waigire inbox twagutumira map no tume either deposit na thimu kana utwitie account number ya bengi ira tutangikira mitambo-ini tugutumire inbox uthii uciikire rita rimwe uguo no ririkane muthenya umwe twariki actually ndenda mudo tukugania maita meri phase 1 and phase 2 na phase 1 niguthire rathira by the way phase 1 by the way niguthire rathira yes phase 1 niguthire rathira by the way mundu uramukira mafu ni ekuona na ndio undu wambete gwiciria uguo ndiaciritie mundu wothe ukwamukira mafu kuma ndake no in two phases yes uri in two phases na turenda wana phase 1 wona yathira ri kamuira tuingira phase ino ngiri ino ikora process ro taitu tuthire tukaiga taitu cia mundu ithi tukiwa twambiri muno turiki muno mundu wothe ukurite phase 1
Yona ige kwihoya urikangie. Yes. Turamba kuruta taito cia phase 1. Yes. Tucoke tu proceed na phase 2. Na reke ngwira barothi. Ithuĩ taito wona twakwĩrwo menya nĩ tũrakũnengera. Tukikwambia tunakupatia. Koguo ri nĩ wega andũ mamenye ũguo twarĩtie project ĩno maita merĩ kwĩna phase 1 na kwĩna phase 2. Na phase 1 ri nĩ thiangĩte nĩ gũthira ĩrathira. Na ũmenya no tũcire kũhaicia phase 2 by the way. No twĩcirie no tũcire kũhaicia phase 2. No rĩu ũrĩa weho nĩ atĩrĩrĩ turamba kũnduna phase 1. Turamba kũnduna phase 1 bana mera ma 250,000 wana wagũra cash kana installment ũgũra na 280 ũtwĩtie account number kana ũtume thimũ-inĩ ciothe tũgũkinyĩra. Unaona cia tũkinyĩra rĩ ngĩmũrehere ũigĩrĩki wega mwega mũno tũragũtũmĩra receipt instant. Nĩ tũrakũra mbeca kũrĩ cia kinya tondũ nĩ gĩtĩo nĩ tũrakwandĩkĩra receipt na nĩ tũrakũ-update maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere marĩa marathiĩ na mbere. Yes. Wow, so thank you muno mundu gwitwo Nelly nĩ etia mabu mutumire na Nelly nĩ munda ya Pwani na nĩ akenire muno nĩ ahũragĩra kũrĩa nĩ ũndũ wa Eva ndũĩ nĩ atumanĩte rĩu Nelly nĩ ũkũrika mũndũ ahũrĩa ngĩoera gathimũ na hau kĩnjĩra ũcio sister yakwe hau mũno rĩwe by the way no ũratũmakirie andũ aya aingĩ anda ya Pwani nĩ maragũrire Miami funny enough na aingĩ magũrĩte between Wednesday na ũmũthĩ. Reka twĩke atĩrĩ barothi. Yes. Nĩ njuka haha mĩta rĩu niĩ hana mwana siasa. Nĩ mwana siasa ũngĩmũnengera kamera ũguo ũmwe ndagĩka 5 ũkoraga na auma ageithia andũ peke yake. Mheshimiwa rũgama ũgeithia andũ tu. Aya microphone rĩ amageithagia agacoka kamera atĩrĩ gĩthima kĩana hake no ũrenjire rĩu na ndai gũkinya haha rĩ andũ anyu ndwa wendo ũragoragwo naguo rĩ rĩu mũthĩ no ndĩmahe kaofa kamwe kega mũno ndĩmahe offer. Ndĩmũhe offer o rĩu. Kede maheofa barothi. Ana kũ release offer. Yes. No we na bata na offer about tiga twambe tuone utanarekereria offer. Yes. No kwenda offer. No kwenda offer. Auga hatha ici no kwenda offer mundu gwitwo Nelly mabu ndagũikĩria hau ũtarona hamakĩtwo kadoti he vacant. Rĩu barothi rĩ yes andũ nĩ aitũ reke ndĩmahe offer. Ndĩmera atĩrĩrĩ God's favor me. Ona just uga mimi Bobby-Sadman tutinĩrĩrwo one Sadman tutinĩrĩrwo no Sadman nĩ agũrire nĩ egũtũmĩire ndamũria gũtũmĩra na agĩtũma rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ tũkũmahe offer hana atĩa nĩ andũ othe kana nĩ andũ aya Pwani niguo ngwĩciria tuhe nda ya Pwani mũndũ wothe ũgũrĩte nda ya Pwani ũmũthĩ reke tuhe nda ya Pwani nĩguo reke tũmacokerie ngatho by the way reke tũmacokerie ngatho tondũ nginya andũ arĩa mũratũtũmĩire kũrĩa marigĩ tondũ tweranire tũrenda gũthiĩ na inyuĩ gathabarĩ reke tuhe andũ a nda ya Pwani offer nĩguo tũmere atĩrĩrĩ arĩa megwĩtia mapu ũmũthĩ na matũmĩrwo na mabuke buroti ciao rĩ niĩ ndĩ ta Maina wa Marilandi rĩ ndamahera o mũndũ buroti ciringi 5,500 andũ 10 peke yake o buroti o buroti andũ 10 tu niĩ nĩ ngũmarĩhĩra wona watũma mbeca iria watũma rĩ ũgĩtũma rĩthiti ĩrĩtũmagwo in excess ya 5,000 andũ 10 peke yake just 10 people exactly na nĩ andũ a Pwani nĩguo andũ a Pwani rĩu thĩna tũkwambia mbara cia rĩrĩ niĩ nĩ tarĩ wa Pwani rĩu nĩ ndikũheo rĩu reke tuge no ũmũthĩ tu peke yake no andũ 10 peke yake kana thaa ici tũkiuge atĩrĩrĩ mũndũ wothe good including nda ya Pwani andũ othe ũmũthĩ nĩwona ũmũthĩ na reke ngwĩre ona tabs nĩ ekugĩte maca mothe hapana tũhe iothe sawa mũndũ wothe ũmũthĩ na rũciũ by the way reke tuge atĩrĩrĩ nĩ ũndũ andũ arĩa metoro matarĩ barokĩra rĩ nĩwona by rũciũ hwainĩ gũthiĩ mũndũ ũkoo toro no korwo na toro mũingĩ mũno ũmũthĩ na rũciũ hwainĩ gũthiĩ mũndũ na tondũ nĩmegũkorwo meroreire haha rĩ by rũciũ hwainĩ mũndũ ũgũkorwo mbukĩte hau ũguo rĩ wona wa mbuka rĩ ũkauga wa mbuka ya offer wanyita na ndũkanakore video no haha next week uga wa mbuka ya offer nĩ kĩndũ gatĩrĩrĩ tuga ya rũciũ nĩguo tuga nginya rũciũ hwainĩ andũ acio othe rĩ kuona video ũmũthĩ na rũciũ amĩo nĩ mũthenya ũcio ũngĩ na ndarĩ na mahĩtia o rĩ arĩa maraneanire 2,000 angĩ maracindĩte kuma ndagũkĩra marerwo nĩ ciarengererwo rĩ ona acio tũkamera nĩ makorwo marengererwo nĩguo na mũrika nda Pwani ti nda Pwani Miami Gardens ĩrathiĩ na mbere na kwagĩra rĩu nĩ mababa mathondekwo gũkũ ũguo
gitinga kiu ona kiuma guku giatinda guku mugunda-ini githondeka mabarabara riu nona ndeka ino ungienda guthie plot ira mwisho uria mwisho piu ino barabara yaku na ngari githira igatoka twathiruka mugunda wothe na ngari twathiruka twakira barabara icio ciothe uguo koguo ri umuthi na rucio ri na nona mambia gutuma as we speak hena Nelly hena Eva na Mario hamwe actually tugando igana 10 tugando ikumi nini muge please wewe arahura thimu ambe utige please ona nili ngeraize tuigitha urisikie bili ambia ciji itigathie hatire thina reke tuge atiriri by the way reke tuge atiriri nonda keno any amount 10 20 30 50 burati ikomi cikinye peke yake only 10 peke yake wona cia kinya uguo ri tuhingira uguo njira ni cigana cia hau rĩu Iva arahurira ndiri ara-ini jambo uria kuo sawa ongea na huyo mzee kidogo sasa ndio tutale ndio hiyo na tuma 50 za hizi haya ndio tuma tale reka tuweka account down wacha tufanye account down sasa haya rĩu ri ona kinya ugira ciakwa ni cia offer ona tani ile offer ndio ni kuretie baburu cia kene cia offer ha koguo haha ri ndenda unjira in fact I want ginya ni cagurira nĩ cigana icio nĩ igĩrĩ na ithatũ ta Kenya bedole icio acagura kana nĩ thiu plot 4 and 5 4 and 5 TDU tiguo 4 and 5 TDU good no let me confirm can confirm please we urahũra mbe tiga kũhũra tafadhali tũgũcoka twarie baadaye twĩ mĩtambo-inĩ ahũrire ndenda gũkũrora rĩu tũtikwenda rĩrĩ ndekere kĩndũ haya na rĩreke ngũrorere 4 and 5 nĩ arĩa bahati 4 and 5 iko sawa iko sawa yes perfect koguo buroti na Eva 7 icio nĩ buroti ithatũ nĩguo Eva nĩ 7 reke ndame ndĩci makĩo rũni na rĩrĩ tũtigacĩtĩrie ro haha deposit yake yes koguo 4 and 5 and 7 4 and 5 na matũma ona Nelly nĩ atũma ciake sai tu haya gwatuĩka mũndũ no atũme kĩrĩa nakĩo ndũkae kũhingĩria offer ĩno nĩ gũcoka adjust na ũkandĩka ya offer nĩ atũkamenya wewe ũũ na ũkandĩka ya offer waga kũandĩka rĩu bethi waku rĩ rĩu onake no wa offer indi rĩu rĩ uga 4 5 and 7 nĩguo 4 5 and 7 4 5 and 7 icio nĩ buroti ithatũ koguo andũ a offer rĩ tũtigĩtie andũ mũgwanja peke yake nĩguo andũ acio mũgwanja wona mari nona harĩa kwanja megũthirĩra no ihoya rĩa mũico no the guest ũkuga twĩke atĩa tũkĩinũke good koguo rĩ nĩtũthiĩte wega tamborekania na bethi yaigwo nake offer-inĩ ndũngĩmũruta offer-inĩ na nĩ we akorwo atũmora rĩu koguo augo onake offer-inĩ ndũngĩmweheria offer-inĩ bethi rĩu nona maũndũ marĩa mambagia gũka rĩu maũndũ ma mũthemba ũcio no ngũkwĩraga rĩu bethi nĩ ndagũtetera ona wĩ offer-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩeheria offer-inĩ aca bethi nĩtũkwaria reke ngwĩre bethi rĩ akũgũrĩte before offer koguo rĩ reke tũtigue ka rigging tũtige ka rigging tũtigue ka rigging haya aca bethi nĩ mũkũrũa nake kende mũtigĩrĩre icio nĩ mũkũrũa ũigĩrĩki nĩ atĩrĩrĩ tondũ tũngĩhingũra bethi mũrango ũcio rĩ he mũndũ ũngĩ ũkuga ũguo ũkuona nĩ ngũrĩhĩte rũcinĩ koguo rĩ bethi ĩtĩkĩrora ũguo twauga atĩ nĩ twaheanĩra offer haha ũguo na ndagĩka ĩno rĩ buroti cigana nĩ ithatũ nĩ already book koguo rĩ buroti mũgwanja ciakinya rĩ tũraheana buroti mũgwanja peke yake wewe uga number 4 TDU na Miss Bethi roiga number 4 ima yake Miss Bethi bethi ucio wako ri hatha ici na nĩ ma nĩ ngũiguĩte nĩkĩo ndakwĩra ũkĩra ribae nĩ ngũiguĩte tawari ũhoro wa number 4 tũtanaingĩra rĩera-inĩ number 4 yes number 4 nĩ ya Bethi koguo rĩ koguo tũnĩnjũĩ Nelly nĩ araigua number 4 nĩ ĩkũbukĩtwo nĩ nyũndũ atũma mbeca twĩ mĩtambo-inĩ no nĩ ngũiguĩte agweta kĩo ta kĩu koguo rĩ number 4 nĩ ĩkũbukĩtwo ũguo Nelly rĩ Nelly rĩ Nelly reke tũmũhe Nelly tũkũhe 7 and 8 nake Eva tondũ arenda kĩmwe rĩ tũmũhe number 5 Kadhuone ke ndĩmwĩre haya no tũthiĩte
Kotoga Roya Chonjo koguo ri neri tumuhe 7 and 8 7 and 8 7 and 8 na Keiva tumuhe number 5 tondu 4 kiuma number 5 icio ni broti cigana icio ni broti riri 1 2 3 ni ithatũ tondu ke bethira kiriho yes good haya icio ni broti ithatũ na koguo turari horo broti mũgwanja niguo yes mundu gwitwo Geoffrey ri Geoffrey ni murata wakwa na no partner wakwa ruthi inbox me your full name please nataka plot hapo hiyo ya offer Kenya bale muikirie mafu no njikirie mafu yo gwicenda ni oka good haya Geoffrey na gwikiria mafu ke gwikiria na mbere yo kuhuthira ndeciria thima yakwa ni gukua haya good haya sawa uguri Geoffrey ni agucagura oiga na kenenda hau a offer yes who else icio ni broti cigana riu icio ni broti nya ni inya tutigia andu atandatũ peke yake aria mararihirwo ciringi 5,000 ni kambuni ya Mariradi muthenya wa umuthi yo tumiheana ire offer ya nahi yes iyo ni ko tuna chance kamondo angiuga mohoro ma nahi kana mohoro ma naihenya yes haya good koguo ri Dominion players ni wamutumira Dominion hiyo map iko wapi oka inbox Dominion oka inbox kuja inbox atina tuambie nini inaendelea Joseph Kariuki uga atumirwo nake haya abatie Joseph uga atumirwo niguo so those are 5 niguo 5 haya na Dominion players ri hiyo map iko wapi ona Kenya uga atumirwo niguo 5 6 niguo ona Lil Hassan ni hindi okaruga easy ati offer ni nini offer rathi atiriri reka ndimataririe tauga atiriri to ni kuhinga turahinga ri na twigukomia Mi Gardens mwena wa Maturi na buroti ni 250 ri wagura cash na wagura na installment ni 280 ri muthenya wa umuthi andu 10 hara tawira offer yo andu acio 10 ri ni twamarihira o mundu ciringi 5,500 koguo handu ha 250 ri ukuriha na 245 watuma deposit na twacoka tuga atiriri ndekero nitwetikira utume deposit ro yothe between umuthi na rucio hari andu acio 10 peke yake na kuma rucio ri ndukana twire ni ri ya offer tondu tuga kwa mundu witoro angiukira ri ni akumiona wamera kuma rucio hwaini tondu guti mundu ko toro nginya rucio hwaini niguo koguo twakinya na tuga wetia mapu yo kana watumirwo ri ukire ukauga ni ya offer haya tuga turenda andu 10 andu atano ri meho niguo haya tuthiete wega right so namba ni cio 0798008008 yo ni namba yakwa 0798008008 kana 0720 203 721 riu ri mundu ucio uretwo Dominion Players hiyo map iko wapi okay sawa utamutumia sio utamutumia haya Dominion yoka amekuja kende muikirie mafu Lil Hassan nimefika saa hizi ati offer ni ya nini ni ngapi ni ekesha saa hizi ni kwamba tunakulipia shilingi 5,000 ununue plot na 245 na niwe gidano tibesha nini brother gidano ai ko ndikaraga nyumba ya 5,000 ni ciaga gari ndaikaraga matandatu na mwene na muthuri ucio manonyere kumuona tondu nona mweri thate kana mweri thate fast no nginya ngokira turingaringira twira tiri mukumbuke ni kesho wanyita matandatu no mweri 29 thate na thate wanu no nginya ngokira turingaringira murango no kagiruthagia cio atwira maina kwarwa ate uri okuo kare gokirikana ni rucio no nginya ngakurikaniriye tondu na uhitie waga kumunengera icio mbeca agakurikaniriye mwisho wa mweri matandatu niwe tumaginya mukagena pressure nginya ngiro kanya mugeta gokarimu ni nitikagia kuaga wathi wathukuma we oigia ho aya tuthite wega bio bado sigana ni ithatũ gitu ndaikiria Dominion ndamuikiria ndamuikiria mafu na mundu witwo Geoffrey Gura ona ke mafu-ini koguo ri nona andu ana peke yake ona maingĩ andu ana ona mundu mwe ngiuga ni sawa tukanirwo ha mitambo-ini ona wokira oba ni thiru na tariwo gate ya igiri ri we offer-ini ya each plot koguo wetia igiri uraheo oguo ri mundu gwitwo na rida akiheo each plot tondu wa igiri icio ni double Geoffrey ucio uma number 4
is it number 4 or number 5? I think number 4. Acagũra number 12. Number 12. Ũguo ndĩmũthondekere number 12. Yes. O tukimeraga ĩno nĩ offer tũraheana haha ũguo na nĩ wega. Geoffrey, number 12 is okay. Haya, ikia indo nigetha uigire listini. Yes. Number 12. Aya, nĩma. Yes. Toga tuthiĩte buroti kana nĩ ithatũ? Nĩ inya? Tigetie inya ya. Buroti inya peke yake. Tuko tukihinga rũgano rũrũ. Yes. Haya, Dominion tweta irio cagũre. Yes. Nigetha tigakineane kanyamu gaku. Geoffrey nĩ atũma. Okay. Atũma kwanja 50. Yes. Na mũririkane atĩrĩrĩ, mũthenya wa igongona rĩa gũkũ nĩ tũkwanĩrĩra. Yes. Na ndio ka tugoka phase 1 na phase 2 hamwe. No nĩ tũkũmenya. No gũkũ tuga gũkũ menya rĩrĩ, gũkũ tutigathi kũrugĩrwo irio na kũu. Tugacirugĩra gũkũ mũgũnda-inĩ. Gũkũ tugathĩnja mbũri ta 10 barothi. Gũkũ tugathĩnja mbũri ta 10 gũkũ. Andũ moke marĩe na manyue. Na tukorwo na mapie mega. Mũthenya ũcio nginya rũmbo rũrĩa ũnjiraga wainĩte nĩ ũkainĩra andũ. Iburi rĩakwa. Rĩrĩa andũ matimenya he rũmbo warutĩte rũina. Ndĩ mũini. Barothi he rũmbo arutĩte rũretagwo iburi rĩakwa. Mũtiroĩ. Rĩrĩa macamithĩirie. Rĩrĩa macamithĩirie. No rĩu thĩna rĩ ũkũruta andũ arĩa maiyaga cioneki cianĩrwo ũthondekwo ũndũ ũngĩ. Mathondeke pairasi. Kana guo ũguo. Nĩguo nĩ ũreka pairasi. Rĩu rĩ. Ũguo Geoffrey ngura ũcio wa number 12 na ikia 50. No kwenda buroti icio citigarĩte tũmũhe na offer. Twakorwo twĩ Miami Gardens na arĩa mokire mbere nĩ monire itinga riuma gũkũ ũrĩa gũthirũka gũkũ ũguo. Nĩ baba tũkwenjaga nĩ tũrathiĩ na mbere na kwĩriga. Rĩu ũngĩenda gũthiĩ buroti ĩrĩa ĩkĩanda ĩrĩa ĩ rũgongo gũkũ kwĩna mabarabara kũretwo Miami Gardens. Nĩ gĩgatũma gwĩtwo Miami Gardens. Kũndũ gũkũ kwĩna barabara, kwĩna thukuru ya primary, kwĩna ya secondary, kwĩna taũni haha thutha witũ, kwĩna kanitha, kwĩna thibitarĩ, maũndũ marĩa mũndũ maĩ na thitima, maũndũ marĩa mũndũ endaga. Ĩno kũndũ gũkũ reke ngwĩre. Nĩwona gacigĩra kareke mwena ũrĩa ũguo. Niĩ ndakwĩra gũtirĩ mũgũnda ngeendia ndĩninire. Gũtirĩ mũgũnda ngeendia ndĩninire. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nyendagĩria andũ harĩa ndĩramenya ona niĩ mwenyewe rĩ ndĩ part yaho. Niĩ mwenyewe ndĩ part yaho. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ta rĩu gũkũ barothi rĩ. No wendie mũgũnda wothe wĩninire ũgacoka ũkora gũkũ ũrĩa kũhana andũ marigagwo kaĩ we ũtarĩ kanyamũ kana ciao ciao ona ningĩ korĩ ũkaga kũng'eteria kĩ korĩ ũkaga kũng'eteria kĩ by the way nona wakwa ndĩrenda kũhanda mĩembe na mĩcungwa. Wow. Ndĩũkaga gũkora mĩembe na mĩcungwa gũkũ gwakwa horo ũguo macio nĩ ndĩkwĩra mũndũ angĩenda kũhanda. By the way, ũngĩenda kũhanda maembe na mĩcungwa gũkũ no ũhande tondũ tũkũiriga by the way. Yes, tũkũiriga. Ũgaga kũgetha by the way. Tũkũiriga. Rĩu rĩ buroti cia 50 by 100. Yes. Na ũngĩonania handũ ndĩretigĩria rĩ nĩ tondũ na hata mimi najiamini. Handũ ni hasara nĩ mwĩri offer nĩ yake. Ndĩmũtarĩirie o rĩngĩ. Haya. Yes. Ako nĩ mũtarĩirie ũhoro wa. Ena riboti yothe. Haya, Dominion nĩ wenjete irio cagũre nĩgetha ahote kũ-release rĩu mabu. Na rĩu Dominion wenie na ngoja na mũndũ ũngĩ ũkwenda gũikĩrio mabu thaa ici nĩgetha ingĩre thĩinĩ wa offer ĩyo egũkorwo na advantage nene mũno makĩria na nĩ kũrora nginya mwana waku. Nona andũ acio ana mũndũ ũngĩoneka oe namba 9, 10, 11 acio nĩ andũ atatũ. Wanyita? We buroti icio nĩ ndĩracagũrĩra andũ nĩ ndĩramera namba iria mekuoya. Buroti icio nĩ ndĩracagũrĩra andũ niĩ ndĩ ground twĩ nawe nĩguo nĩ tũramenya buroti iria tũrenda kũmanengera haha buroti icio inya. Koguo mũndũ ũkũigĩra ndagĩka ĩno inbox-inĩ rĩ ona tũkũmũikĩria mapu na ndĩmwĩre buroti ĩrĩa gũcagũra. Na ndakwĩrĩra gũcagũra rĩ ũnjĩtĩkie tondũ niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa ndĩrenda gũkũnengera kĩ. Yes. Wow, so that's good. Kaheho no igua kaheho nĩ gacika. Ndona nginya nĩ gwatuka. Kwa hivyo so Joseph Kariuki uka inbox na kile kugite nenda mafu kuja inbox nigetha mundu witwa Tabzo na weka inbox nigetha uhoro ucio kurore mwega kucio kia tugwika ri o tugithia nĩ jũri megũthira mbere gũtũma nĩguo. Yes ukiuria twiga nginya rucio hwaini nĩguo andu acio nĩ ndiramenya by the 3 megũkorwo marĩ athiru acio mekuona by rucio hwaini ri megũtwarwo
Ule. Kadu ya tere. Ndio tukuga ugo turamahe nginya rucio bai hwaini. Ukira ule ni atiriri haraka yako ndio bahati yako. Niguo. Tondu raciathira ndagika ino ri ni twahingira handu hariku. Hau uguo na twatigia mburoti ciri open niguo. Mburoti nicio cie open cia offer na wona tucihura ni twahinga. Tafadhali gutiri offer turaga. Offer ikoragwo iri ya kahinda kanini igacoka igathira. Koguo mutui arathi inyo muona ri congratulations. Inyo mutagukorera ri tumwire poleni. No ndukae kugura mburoti tondu nwaga offer. Aca iyo iriku ya saa iyo. Yes. Koguo right. Good. Eso mwega. Aya. Hello. Ndaguikeria WhatsApp. Jedi. Ora thongeito wa Bitsek. Hamumenya. Riu kundinyora kama thubira ihenja. Aya, anyway, riu Dominion players Dominion players na goli Dominion ri. Aiga riri. Aenda 180 or number 9. Roka ne dio icio. 180 or number 9. 180. Ori. Akende muhe na mbere gutuma mbeca tha ici. Sasa muhe na mbere oro na igoda murorera haha uguo. O tugithiaga na mbere na kurora haha uguo. Yes. 180. 180 iko sawa. 180 sawa. 180 iko sawa. Na mushaguri niguo ndona. 180 iko sawa. Ona ni igarenda 180. Ndo ni kwina andu makona riri. Kwina andu makoragwo ni mari namba ciao cia bahati. Gatoguo. Kwina andu makona namba ciao cia bahati. Bahati kuri mundu wina magia mabuogwa kuri. Faruthi ta njira atiriri. Yes. Kuma baramiini ri. Yes. Yes. Kwina andu makona namba ciao cia bahati. Na nimeyuwe. Koguo ri makira Dominion iyo. Number 180. Tutigie andu atatu thiini wa offer. Tutigie andu atatu. Yes, for the number 180 for Dominion 180. Na andu agai mamenya atiriri. Guku no kuguko na children's home ya Pastor Garuya. Yes. Guku ne gwakwo guku. In fact riri children's home ya Pastor Garuya ri. Ungenda kumenya haria gwakwo ri. Ndikiri yo hau ndukumenya. Niwe kumenya nginya mapu. Yes. Jacqueline Taylor hindi yoko. What's happening? Just go here. What offer? Mwire offer. Jacqueline, tuma haha na Mr. Maina. Na tuiga atiriri. Of course, bei ire turadia guku cash ni 250, installment ni 280, deposit ni ciringi 50,000 icingio kariha na mieri 3. Tuiga atiriri, umuthi Maina igwa ni ekuheana offer. Ni ndu ore mwamukenirie muno hindi ire muthenya ure wa Wednesday ri. Aigwa ni ekuririza offer ya andu igana andu 10, amehererie mundu 5,500. Andu 10 tutigetie andu 3. Tutigetie andu 3 peke yake nigetha at least ahane ta acokia guoko. Yes. Ni undu wa andu aria maiguire 2,000 ni ciahanyukio na ihenya auga acokie guoko. Kuna mahetukirwo. Kuri mahetukirwo. Nuka yara mekuigithia guru kwa ruthi mekona bahati nene. Ati no ni thuguna kanitha i haha. Na baba na baba shopping center. Aundu ma mothe me haha. Hani magukena andu acio i. Aya sawa. Nikuguo ri tutigetie andu aigana andu 3 peke yake ofe ekorwo igithira. Tukuheanite nginya rucio hwaini no mona matingieterera. Na wona tauma haha uguo andu acio wona 3 mathira. Ungena tauma live ri kuri mundu ona nyamu te bandu irio live. Uguka mundu kuwe Faruthi niki mutaranyona mutirangweta. Nduga atiriri ungihura banda tukwire ofio ni athira ri tafadhali uiganire uguo. No kamenya ku gako gakuhituka. Na by the way twakwira atiriri we nigetha ugwire thiini wa offer ri any amount you have from 10,000 20,000 30 ya kunyita nigetha uingire thiini wa gikabu kiu nigetha uingire thiini wa gikabu kiu kia offer ndure mugirire sawa sawa. Tugukinya hau namba cia thimu ni ndimekiire guku pio koguo mundu ena cio haha. Namba cia thimu ire haha 0798008008 0798008008 one yakwa ya Maina ni 0720203721 0720203721 uka inbox itha ici na inbox ici cia WhatsApp nigetha wikirio mafu ukorwo ona wewe thiini wa ofeo na ihenya utoria kwahotekeka. Sawa, namba cia hau. Koguo utajipanga vizuri hapo.
So thank you so much. Reke turekerie hau. Ini. No, tuna wasiwasi. Tutie na wasiwasi. Ona tu We are very much safe. Ona tu ikarange guku. Tuwe sawa kase. Kase, by the way. Tuanze kunena Gikamba sa. Niwe gukinena? Muno. Sara Mwasi athire kuno no wadutaga. Sara Mwasi ni fan witu ni atwiruragira. Ni akise. Nakio kirathimo kia Ngai kiria gitumugutha ni kiha. Na wendo wa Ngai no tonga uria ukoragwo na andu a Ngai. Yes. Urokorwo na inyui riu. Nginya tene na tene. Aromuhe wendi wa ngoro cianyu, aromuhe mbeca, aromuhe thayo, aromuhe kirigiriro. Inyui ngoro cianyu ciokete ri arociambatiria ringi. We wana te indo ciaku uragia mwihoko ringi u invest ringi. Kiria giothe mundu riragĩria ri, Ngai arokuhe. Thiini wa ritwa ria Ngai the Mwana, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you so much. Mukigie na mahinda mega na hwaini mwega na acio magitigara ri matigwe tukora inbox. Asanteni sana. Bye bye.